Mbara-inĩ ya kũhukia kaimana thũgũrĩ ya njohi njĩkĩrĩre mũkana, rĩu kĩama kĩa ene irabu kĩa Balita nĩ kĩnyitĩte mbaru mĩhang'o ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ thirikari ya kũng'ethanĩra na arĩa marathondeka na kwendia njohi ĩno. Makĩaria na andĩki a mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Simon Njoroge nĩaugĩte ona thengia wa mbara ĩno gũkorwo ĩkĩbatara ũnyitanĩri wa honge itiganĩte, o matikoretwo magĩkuruhanio. Mbara ĩno ya njohi ĩno njũru kana thumu ũyũ ũrendio, ithuĩ nĩ twĩtĩkĩte tũkũnyitana na thirikari, na nĩ tũrenda kuga atĩ ona ithuĩ nĩ twĩkĩrwo bodi-inĩ icio cia county kana cia sub county nĩgetha tũheane information. Kĩhinda gĩkĩ nĩ ngwenda kwarĩria andũ arĩa marutaga njohi, wĩra ũyũ wa njohi, kana arĩa mena premises ta citũ iria ithuĩ twendagia njohi. Nĩ kĩhinda gĩa kũmenya atĩ nĩ maica tũgũcunga ma andũ, ti kĩhinda gĩa gũthondeka mbia rĩu, nĩ kĩhinda gĩa kwĩmenyerera ũrĩa ũraruta wĩra waku. Sisi tuko na intelligence information ya zile kampani kubwa ambazo zinaleta ethanol hapa illegally, ya wale wakora wote ambao wanaingiza ethanol from Tanzania border na Uganda, ya wale watu wote ambao wanapeleka sumu in the mountain, the big boys in the mountain. Tunakuomba, Deputy President, tukae chini, we will give you this information. That information is equal to you. Ukitusaidia tupigane na illicit importation. Mongereire kuga atĩ harĩ na bata wa gũthũrimwo werũ gwa kambuni iria ithondekaga njohi, makiuga nyingĩ cia njohi njũru ikoretwo igĩthondekerwo mataũni-inĩ na igatwarwo matũũra-inĩ, gũkũ makĩorota ungumania ũrĩa ũthiaga na mbere harĩ ũheani wa marũa ma irabu kũrĩa morotete thirikari cia kaunti. Nĩ atĩ njohi ĩyo ĩrendio njũru ndiuraga ta mbura kuma na igũrũ. Njohi ĩyo ĩrathondekerwo haha Nairobi, ĩgekĩrwo ngari, ĩkagerera bara citũ, ĩgakinya nginya county, na nĩ kũndũ kwĩna borithi bara, na njohi ĩyo gũtirĩ mũndũ ũramĩrũgamia. Njohi ĩyo nĩ tũĩ nginya thaa 9 nĩ ĩkoragwo ĩkĩdistributwo matũũra-inĩ. Rĩu nĩ kĩhinda gĩa kuga atĩ ĩno county ona ndakũnengera license ĩno, county ĩna watho wa kuga kĩrĩa kĩrĩendagio county-inĩ. Wakorwo mekwenda twendie brand ithatũ, brand inya, county has the power. Mũndũ wothe akĩheo license ya premises yake nĩ akorwo under association. Na kile ambacho tunasema kuhusu Kirinyaga ni ya kwamba tunataka hiyo pombe yenye iliua watu itajwe. Tunashinda tu tukisema, hey, polisi sijui nini, hiyo kampuni, huyo distributor, tunataka hiyo kampuni itajwe na hatua ichukuliwe. Kĩama gĩkĩ no kĩũrĩtie endia a Wine and Spirit kũruta biacara ciao makĩrũmĩrĩra watho rungu rwa license iria mahetwo, kũrĩa agũri matetĩkĩrĩtio kũnyuĩra njohi cienderio-inĩ ici. No nyende kwĩra county governments, kĩhinda gĩkĩ nĩ tũkwenda kũrĩa thibitarĩ-inĩ icio cia county gwĩkĩrwo karumu kamwe kangĩthimaga njohi ĩrĩa twĩna caka nayo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.